maroka ndagĩka cia mũico ni ndi mũndũ hũrĩte ndĩrĩte horo mũteti niĩ ndĩrĩte horo mũteti no mũteti wothe ũraheana thaa ici nĩgetha agathurwo rĩ onaguo nĩ gũkorwo kwanja agĩcoma ono kũ nĩ kũmaho apologies nĩ ũndũ ajia tũrĩte hĩndĩ ũramenyire nĩ gũkoragwo no wote utakwenda kurugama nindi muhiki manjirie gwikwo tondu ateti nao kiria mekite na nikiona magithi mathiko muno matiendaga ku mobilize their own people mendaga guthi kuria mobilized na nikio monaga mathiko-ini kanitha-ini tondu mundu enda ni athika ete kana o ni mathiko-ini thie uthie wetagata omon andũ makwĩrĩirwo no tiga gũthi kwaria ũhoro wa ũteti mathiko-inĩ ma andũ arĩa angĩ ona andũ naigua mathiaga atĩ na matimoĩ no tondũ nĩ marĩrĩirwo kwĩna mathiko Karung'e kwĩna mathiko Igĩgũ rĩu nĩkuo ngathiĩ tondũ ndĩrarũgama nĩ ndĩramenya nĩ gũkuagwo kaĩ warĩ kũmĩaka ĩyo ĩngĩ yothe kĩũria kĩgororia koguo ndĩrahũra ateti no ndĩramera atĩrĩrĩ okorwo nĩ menya nĩ ũkarũgama 2027 kuma ũmũthĩ nginya 2027 reke Wanjikũ akũmenye amenye nĩ ũteithagia nĩ wĩkaga maũndũ macio mangĩ mothe no nĩ tũrageria kuona mũno mũndũ ũrĩa ũroka thaa ici na nĩkĩ aragĩra good he mũndũ anjĩra wĩ realistic etagwo Saimo wa movers arĩ kũrĩa engineer yakena nĩguo roiga no atĩrĩrĩ nĩ wekaga nĩ kũgweta kanitha okay kĩũria gĩkĩ ngũkĩruta atĩa haha hena kanitha church na hena arĩa mathiaga kanitha nĩo metagwo washirika kana members congregation kanitha nĩ yoka kanitha rĩu githĩtie tugatĩria arĩa me harĩa mbere pastors na mabatha na arĩa angĩ mũteti nĩ yoka nĩ ahĩaya nahe kanitha atungatĩri no rĩngĩ ndanahe mũingĩ kĩndũ hau he conflict ĩngiumĩra kana nona nĩ twacokanĩrĩrio kanitha twaiyũra ũguo no ithuĩ mũteti oka ndanatũhe no nĩ ahe arĩa batongoria mũteti rĩ ndakorwo akĩrora kĩrĩa araheana akorwo akĩrora andũ arĩa maramũthikĩrĩria nĩkĩo iguaga mahũra thĩ makoria nĩ kũihũru njoke rĩu ũngĩeta mũteti kanitha-inĩ gwaku mũrĩ ka leaders na harĩa kanitha-inĩ ũkorwo mũrĩ 10 mũmwe twenda gwĩkĩra tairo gũkũ no arege gũka no mũngĩkorwo mũrĩ andũ 500 rĩ mũmwe nĩ mwenda kũgũra speaker rĩ no nginya arĩũria nĩ kũihũru na nĩkĩo ateti no nginya matũme mũndũ mbere nĩgetha ahũre thimũ auge nĩ gweka atĩa nĩ kwaiyũra rĩu gũka it's not about giving nduga mistake it's about andũ arĩa magũkorwo makĩmenya auma kũndũ kũrĩkũ gũkũ na ona korwo ndĩ mũteti I will do the same tondũ kũu kwĩna platform ya kwarĩria andũ tondũ nake mũteti is about the numbers nĩ numbers ona okorwo ũgũthiĩ mageithie tu nĩ mamenya kama waka ng'ethe nĩ agwĩkĩte atĩa auma gũkũ koguo andũ arĩa mathite gũcirika acirika matikona thĩna no acirika makoragwo nĩgetha mamenye kama waka ng'ethe nĩ agwĩkĩte atĩa nĩ agũkinyĩte gũkũ na nĩkĩo ũrona na mĩcemanio ĩno ya presidential na arĩa maraheana mũgwanja tia mũndũ koguo wona kabe na andũ 5 rĩ wekaga ndũrĩ followers no korwo andũ acio 5 ũmateithirie mateithĩka no gwatuĩkaga we ndũrĩ kĩ ndũrĩ followers to ingĩthiĩ mũranga harĩa ihũra njĩte andũ 1000 rĩ nyingĩre rufu ya ngari yakwa ndĩmarĩrie mbica ĩhũrwo nĩ Njoroge wa mbica amĩhũre amĩoete nginya kũrĩa mũico rĩ andũ makwanjia kuona mũndũ ũcio akorwo na kĩ na no ngorwo andũ acio 1000 ndirĩ na mũndũ ona ũmwe ndatouch maica make no ingĩthiĩ harĩa andũ mena mawathe tuikaga nao twanjie utuikaga mũndũ ũcio ũrakoragwo na followers arĩ na andũ aigana 5 tu nowe nĩ 5 ũteithĩtie nowe nĩ 5 ũteithĩtie ũgacenjia maica mao na angĩ nake na 1000 arĩirie gũtarĩ maica ma mũndũ ateithĩtie good nĩ ũraciraga PNM Kĩmonda nĩguo aranjĩra atĩ geithia mũthuri ũcio mũno mwĩre nĩ ageithio nĩ mũrũ wa nyina wĩtagwo Njogu wa Mũciri wa Bishop Mũciri
Aya ingĩ nayo nĩ mũndũ rauga atĩa nĩ ndanyitanĩra na Dr. Stanley Kamau ũhoro wĩgiĩ ihinda rĩrĩ ateti maroka na tene matirokaga mũteti na mũtongoria mwega nĩ wa mahinda mothe no nĩ ngwenda andũ mamenye haha he tofauti ya mũteti na mũtongoria andũ nĩ arĩ tofauti mũteti tiwe mũtongoria na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ũrakũheana thaa ici rĩ ũcio ndakĩrĩ mũteti rĩu ndawa kana akaheo kanyamũ nake mũtongoria rĩ matũraga mekuo na ndakwĩra atĩrĩ na no ndige correction ngwĩra atĩrĩrĩ mũtongoria to nginya akorwo nĩ athiaga gĩcagi na kũheana no akorwo maũndũ ma kũu gĩcagi ndũmuonaga no maũndũ ma kũu gĩcagi nĩ anyitanagĩra nakĩ namo ukaigua nyana atumire school fees acio ucio nĩguo ũtongoria na nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya atĩ ithuĩ tũrĩ ateti andũ in a bigger problem a very kaũndũ ka mũno gawĩka maũndũ gatarĩ na sustainability gũkorwo na marubu maingĩ mũno tarĩu niĩ ngĩrũgama mũthĩ no gũkorwo nginya kwĩna Waremba na Kamau na kama ona atumia na maũndũ macio mangĩ mothe no rĩrĩ andũ aya rĩ na nĩguo ndangĩra nginya young people 2022 September right now nĩ tũkwaria ũhoro wa ateti nĩ tũkũma defend nĩ tũkũma support no 2022 September rĩ rĩrĩa magatuĩka sworn in parliament we ũgatigwo wĩha ũgatigwo ũrarĩ former chair wa Waremba na Kamau wa mama na ugatigwo oro hau kana ugatigwo weha so this is the time okoro mundu ni ma support mundu muteti na nyiri insight mundu muteti ucio reke add value maisha-inĩ maku getha nake agithie bunge ona ewo okoro na mbeca muhuko na kuhingura mugunda waku tondu gũgũteithia mone biacara biacara-inĩ muteti biacara yake niki ni uteti koguo agetha gĩtĩ kĩa parliament ndaretha nigetha wakĩra bara kana amateithie ciana cianyu aretha nigetha we na family yake magaikara wega koguo ni biacara rĩu arĩ interview-inĩ koguo nawe tondũ nĩwe wĩ panel ya interviewers rĩ arĩa mara interview mũndũ ũcio ndũkĩrĩhwo sitting allowance yes ume na kĩndũ nawe ũkorotaga ndũngĩtinda gũkwanagĩrĩra atĩ nĩwe tũkũhe na wona thiĩ bunge wewe young person ugacoko harĩa hanyu utureru negenaga na niĩ ndarĩ ahũrĩra thimũ kuma ingĩre ndoyaga thimũ yakwa niĩ kama ũngĩrũgama ũmũthĩ njuge nĩ ngũgũ support ũkĩingĩra bunge ngakorwo nani nĩ njoete kĩndũ harĩ we na ningahingũra biacara yakwa niĩ no njĩkaga kuoya thimũ yakwa ndikahũrĩra thimũ nguge ndũgaga thimũ yakwa nona hau ha thimũ ngĩgũ support hanini tu heane gacũrĩ ndaheirwo nĩ mũndũ ũmwe mũrata wakwa warĩ abini okugano matro handũ thikaro rĩu gũbanga strategies tũgũthitũmera tũkugo marĩkia kũrũra hwainĩ magacemania o hau mũheci agagĩũka gakĩrwo kũrĩa matinda kĩũguo wothe rũciũ kũrĩa makaroka nĩwona campaign ũrĩa ci maũndũ rĩu mũndũ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa athurirwo mbunge ndiroiga nũ ana akĩhĩtithio thutha wa mweri ũmwe nĩ acemanirie na karĩa yarĩ chairman wa kĩrĩa ciake o handũ thikaro rĩu ũyũ agĩthiĩ gũkĩgeithia mũheci ũhoro waku mwecimiwa akĩmũrora akĩmwĩra tarĩkania rĩtwa imagine na matũraga o mũthenya macemanagia gũbanga ya campaign amũrĩkandirikania wĩtagwo hau thĩna ũrokĩra kũrĩa kũririkana rĩtwa rĩa mũndũ ũcio makeru nĩwona rĩu nĩ kũigua ũru tondũ rĩrĩ tarĩu niĩ nawe tũtũre twĩka campaign hamwe waingĩra rĩ ũnjũrie gũteithia nakĩ tondũ ndenda gwĩkĩra campaign gũteithia nakĩ ĩndĩ akĩingĩra ndũgĩtigana nani nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ andũ arĩa tũrekĩra andũ campaign rĩ no nginya tũmenye kĩrĩa tũrenda we nĩ wĩra arathiĩ gwetha we nĩkĩ ũrenda thire gũkũ ũkĩhũyũkaga nginya ndũrutaga wĩra na nĩkĩo njokĩrĩria nginya andũ a bodaboda ngatho mũno andũ a bodaboda mũhecimu oka makahũrwo matano mamweke mũthenya ũcio nĩ mainũkia mũtu mũndũ ũcio wa bodaboda ona mũhecimu ũcio agĩkarega kuoya thimũ yake nĩ akaugaga rĩrĩa ũkĩte gũkũ ndainũkirie maigana no rĩu werĩ ũrahũthĩrwo nĩgetha ũgateithio nakĩ ũrauma mũhecimu wa thutha agagũteithia nakĩ tondũ ũrererwo nginya indo ũtweka nĩ cigakorwo ciĩkuo koguo okorwo nĩ gũteithio ateithia
umuteithie no umenye mundu urateithia ndugate time yaku nawe ugithukagia wira waku ugithukagia biashara yaku ugitiraga guthie wira nigetha uthie kwi mundu urarugama na mundu ucio nake arugama ni wira areka atia arathie ni wira arathe koguo nawe okorwo ni kumuteithia uramuteithia riu okorwo ni wira uri ugakimwira ni thukumaga ngiri o muthenya ngera ngiri njuke nani haha tondu September 2022 when wagati gukirira acio ni matira makiuga ndaro ya thimu ciakwa ni arekire u ndangeiragia riu tondu ndethaga ri urenda gugeithie ngwire atia riu nawe ni wakihire wira na wira ni ndakibonire ni ndawonire we nawe niki wethaga nigetha wekaga nikina wethaga kowe no ndu wethaga hiyo ri ona mucemani tondu ndakwira umuthi kwina ciana cia ndigwa cina ng'aragu umuthi kwina andu mena mawathe mena ng'aragu matari nginya na wheelchair matari nginya na undu uri ungi umuthi ni urona guku kwina atumia ndigwa nginya matoi nginya cira wao ugekwa atia rucio umuthi uyu kwina bara itari nyenje koguo na gutire giti umuthi kama gwaka ng'ethe gutire giti na kimwe kenereirwo ni vacant gutire na no ngai yoi kana twakinyia 2022 koguo kiuria kiu ukanjuria muthenya uria ukanirirwo iti ni vacant na gakodio haha wajira gitena gwete arugama ri tumuna nganga bana magwairi ekuo arugama women rep Sabina ekuo kangata rakiri senator kimarira kiri MP wakwa na mundu witao kihurujo dakiri MCA wakwa riu ngejuria ndirarugama ri igikongerugama ku na igikongerugama ha utakiri vacancy one mweho gutire giti ona kimwe kenereirwo sikujipanga mapema horo akivanga ki ndio wajue wakujue unataka hii mundu toekaine ni athia akamenyekane mundu toekaine ni athia yakiatia akamenyekane ni athia akamenyekane Wanjiku no kamenya na ni rire yagikanirwo ati kwina vacancy ndoka hao kajuria kiuria kiu na ninga gucokeria ngwira riu ri giti kia governor nikiranirwo ni vacant giti kia senator nikiranirwo ni vacant kia umanire putigana nakio no kenero na kwirwo athuri marugame tondu kwina athuri mahoma mahana wa mama giti kia MCA na giti kia ki kia mathioya riu hindi yo ngijuria kiuria kiu na ni ngorwo ngai wakwa no ndimuritie kiuria kiu ni njira ya ngai wakwa wona kwanirirwo ri we ngai wakwa ri na murogo kwitawa kama wandutu ri mukwenda twatwarana atia riu hindi yo kiuria kiu ni ngagucoke no muthi ndingiaria uhoro wa 2022 angikorwo kwina na ciana cire micii itacirarihirwo school fees thegio ajajaga muno wa Dr. Stanley Kamau reherwo gatubia tuikeria twacokereria tuguthi na mbere na ndereti thank you titagoko kumago